Umuthi ari muthenya wake mabururi wa kuririka na Andu Akuru, turacemania na Joyce Wanjiku Kairu kuuma kaunti-ini ya Nyeri, uria kwa ihinda ria miaka 7 akoretwo akinyita itemi inene hari guthaitira Andu Akuru. Ritana riri riokire thutha wa ithuki inene kuumana na gikuo kia mami wao, undu uria watumire atige wira wa mbeca nyingi ruraya na gucoka guku bururi-ini niguo atungate andu aya akuru. Ica ikuhi Wanjiku uri ngumo ta ndegwa ndui kaunti-ini ya Nyeri kuumana na kuhoya uteithio wa guteithia Andu Akuru, ni aratugirwo na ngerenwa ya Global Aging Excellence Services ni gikundi kia rurenda rwa Global Aging bururi-ini wa Switzerland. Ndambiririe guteithia Andu Akuru na kindu kiria kindare nakio harari ndambirie kuhoya barabara ngiteithia Andu Akuru ngimateithia nginya kumatwara thibitari ngathie Barukuru thibitari ngamathambiria micii ngamatwara ngamateithia ngamakira international days ngama celebrate ucio niguo wira uria ndurutete na ni undu wa wira ucio ri ningwenda kuga Ngai ni arokire na njira nene muno turarecognize internationally. Wanjiku niwe murugamiriri munene wa gikundi kia Purity Elderly Care Foundation na uria nowe wa mbere kwamukira ngerenwa ino guku bururi-ini, ni aratariria matacokia make nginya akinye gikiro gia kwamukira ngerenwa ino. Andu aria mahaire kana maratuheire ngerenwa ino ri maratuheire thutha wa gwika athara research investigation ya wira wakwa na ni undu wa andu metagwo Andu Akuru kunjitikira media ku highlight horo wa plight ya elderly na andu aria mandeithagia na ambassadors are dignitated to the old mundu wothe waneka kaundu kanini aguteithia Purity Elderly Care Foundation ngerenwa ino ndirokire nayo ti yakwa. Niongereire kuga ati kwa miaka ino 7 ni akoretwo akinyururio kuumana na itua riake ria gutuika muhoi handu-ini ha Andu Akuru, no akahinyiriria kuga ati riri ni ritana kuuma kuri Ngai ria gutungatira makiria ma Andu Akuru 500 na ndari na itanya ria gutiganiria ritana riri. Challenge nene nene muno ngorogo nayo andu manjitaga Wanjiku kahoi kana Wanjiku Andu Akuru no kahoi ri niko uikaine. Challenge ni kwaga uteithio ria tuguteithia Andu Akuru naguo. Wanjiku wa Andu Akuru ta uria uikaine guku Nyeri arauga uhotani wa ngerenwa ino ti wake, indi ni andu aya akuru aria makoretwo magumirwo ni mathina matiganite ma mirimu, gutiganirio o undu umwe na wagi munene wa irio. Muno muthina uria Andu Akuru mahitukagira ri ni gukorwo me lonely, gukorwo mundu ari wika nduri na mundu ragutungata nduri na mundu rakuona na ni twagire na opportunity kana ni tutumaga mbeca muno tukariganirwo Andu Akuru mendaga kuonwo gutungatwo kwendwo kwirwo kaundu na mirimu ya Andu Akuru no yo ri ukukura ti murimu no ni turiganagirwo ati ona ithuĩ no tugakura. Loneliness ni era affect Andu Akuru. Niongereire kuga ati itanya riake inene ni kwandandura wendo wake o undu umwe na utungata wake wa Andu Akuru kaunti-ini itiganite, akiuga kwina andu aingi akuru aria magumirwo ni mathina matiganite thutha wao gutiganirio. Gete nderithiria Kameme TV, njitagwo Wanjiku Waweru.